yake hapa na wanasoko njia kwamba mama tupate. Rĩrĩ arĩ rita rĩa gatatũ gũkorwo tũhĩrĩirwo na ihinda rĩrĩ nĩ tũraiguire ruo mũno tondũ nĩ tũtete mĩoyo ya andũ ana arĩa ona angĩ mahĩte matiamenyekaga. Mĩaki ĩno tũtirĩ hingo tũrĩ twamenya yumaga kũ, kini kĩa mĩaki ĩno tũtirĩ twamenya. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũhĩngĩcaga. I was given the mandate to organize and see maybe each and every person that was affected to see that they have one or two of maybe irons that were given. So far we have like 2,200 iron sheets, the one from the Ministry of Disaster of National and the one that we were given by Raila Molo Odinga and the 200 which were given by the Honorable Peter Rero.